Udutete muti uria ndirohetwo ngingo umuti ucio ndiratitikithitio ukanjehereria ruthanju na ndotono icio irari na ucio urahinyagiriria riu utumite ngeneta muthuri uria uciarirwo mwana wa kahi naguo wathani ukagea ciande-ini ciako gagetwo muheani wa kirira. Hallelujah. Amen. Amina. Amina baba. Amina baba. Karibu sana. Amina. You are very smart. Thank you. Very smart. Gwiraga niyo weakness yako. Wagera kuna ndono ino yothe. Eriku. Gwiraga niyo weakness yako. Guikara ndi mutheru noguo noguo ngoro yakwa hiana. Uguo niguo Ngai arenda. Nanyita. Ona gutuika gotheru no wakeri kuma he Ngai. Yes. Goko ni mitambo-ini na nikio kiigaga Ngai witu ni muthingu ni mwihokeku ni muma andu nio nio moto witu Ngai amurathime yuyu Ndoka. Nioka. Nyuma githaka. Hei. Weta Ngai. Wena kuhoya. Nui, reke ngwire. Ungikorwo nui andu aria matahoyaga muno tawe ri. Matire kaundu kagethi gakumbara iguru. Matire kaundu kamatindikaga ihoya-ini. Ni ngwiraga ati haria Ngai andutete gikuo-ini ikuo igiri cia kunyongwo igoti rigatuanie nganyongwo receipt ithathi receipt no ria wakuire wetagwo Unyanja njikaneti Unyanja hari muruthi wakuire jaji acio makiuga ng'eo machine ikirega kamuthuri gakoragwo kuria kang'eani karia kang'eaga andu getagwo njuguna goka ga rucini gakaga warenge seko saba agathi akahura raundi warenge koja seko saba riu gokaga o rucini rigokaga kunjira kanjire kunjira mweri muthiru riu gacoka goko kahariririo ukerwo eta mundu kiria ukwenda kiria ungienda kana ni muhiki irio ungienda njohi iria ungienda kiria ungienda ureherwo. You have the freedom 1 month. Aya wanyita you have the freedom kiria ungienda wakwa ni ukwenda kureherwo muhiki o muhiki uria urendaga bata ni we identify ugene ng'ania na ng'ania ekugiro ona korwo ekugiro Tanzania tuirio turia tuothe ukwenda kuria ukurio at the cost of the government utanoragwo ugacoka ugoka father agoka handu ha kuhoyere uhone uage gukua oka gukuhariria gukuohora. Yes. Na ni arona we mwanake munini na ni arona Biblia nditikiritio guo. Biblia yugite mundu ni wa gutura itikiritio kauga mundu wa guthia na miaka igana. Yes. No ni okaga gukuohora pastor agoka hau pastor agoka nake agakuhunjiria ndarakuhunjiria uria thina uyu enjaga araku prepare uria uguthie tondu cira ni mutue na ndutwitwo ni Ngai utwitwo ni mundu nikio macini irarega ukahonoka hau ugo ukahuru rithathi 1 2 3 4 5 12 ukaga guthie ugekirirwo thumu maita kenda ukaga guthie ukanywa thumu ugatwika soda ukaga gukua ugacoka ukauma hau ugathie njera maita 50 na maigana na me ukaga gukua ugo kugakora andu amungiki kuria matigire ni magucinira nyumba ngari ciaku ni magucinira indo ciaku nwatigwo zero ugacoka ukariuka ukahurwo rithathi thigari cigatigira ni wikuire we nduri muoyo flying squad gatika ni yako nina magagitia thigari cia buti no thigari cia buti ni iriku thigari cia kawaida cia uniform moke moganie kiiba matware city moshari magiuka gukuo yoguo ukariuka uguo kagaba othe makora na ukora no uma mukuo Ngai agakuohora nwanyita. Yes. Ukauma hau ukagena na accident by the way na accident 36 photo accidents 36. Yes. Isikaga kunjuraga kiu nikio kidindikagiriria gathondeka mbeca milioni magana sikora na riua rimwe na riua ririku rimwe we bururi-ini wene ukabindika uingire ndege na ihenya muno utanohwo uinuke kwanyu tondu mubango uria wabangirwo ni undu wa mbeca icio ukora ugacoka nwanyita ukauma hau
Ndikara ndiko gutariria makiria mangi thie na mbere ukauma hau bururi mugima ugakugereria bururi mugima ugakugereria huyo ukarutirwo milioni 40 shoot waroinge on site na milioni 40 cikaigererwo hau ni minister wa internal security ukorera Kenya ugathi Tanzania ukamukirwo ni thirikari ya Tanzania gagu protect ukauma hau ugathi Mozambique wekera ko Mozambique gagu protect ugathi South Africa ugathi Namibia ukabata uguo ugathi Brazzaville Congo koma Brazzaville Congo ugathi DRC Congo ukoma Rwanda ugathi Mali ugacoka ugathi na Gabon ukuguothe urathi na ngari urathi na maguru no nduri na nginya passport waingira Tanzania ndacamania na mikora ya Kenya ya Kenya aria maire bengi ya RCC bengi ikwitirie ya Tanzania igwa hai kada cia ire Tanzania gikuyu ndathire kicamania nao tauma hau ri tukenja thabari Mozambique tugithie tutire nginya passport twathi twatukana na mikora kuna twanjie kuruta wira manyita acio othe ni makuire no ni ndatigirwo riu niki kingigiria turi o mahoya-ini niki kingigiria niki kingituma nduike busy niki kingituma njira kinya hau twakinya na wira wa Ngai niki kingituma nduike busy ati ndiraruta wira uyu tondu ndi busy ati ndinathi mahoya tondu ndi busy ati ndinathi kanitha-ini tondu ndi busy mahoya no mangituma utuike busy yes ciana ciakwa ni nyingi iria ndaciarite ciotharia ni nyingi ni ciana makiria ma 10 na guthi na iguru yes na mwana wakwa gutire ono umwe tondu othe ni no kamwetu ge primary no kamwetu nginya secondary hathire uria wingi wi hakuhiri me university na uria mwe the piu muno ri ucio ngi jeshi kundu guyu twa America ritwa riakwa kwa jeshi kiaguo ni nigetha no weciragia riu nyuna gukona kanyenje haha riu ni ngikuwi hanini ndojo wanyonete utuku kwina tumairia no na ni ndwendaga kunyona hindi iyo tukiwe wathiite ugathi na girlfriend giakwa thoma ritwa riu no andamburire muno Rora US Army yes ritwa Rora riri-ini wa US Army kuu niko gwitagwo gwitikirwo ni Ngai kwendwo ni Ngai ati ngarathima na ndathime ruciaro rwaku na ruciaro rwa ruciaro rwaku now they in the process ya kurathimwo yes na magetikirwo ni tiri wa kuu riu ngecoka ngamenya gwitu gutire kirumi mundu amenyaga uguo gutire kirumi kia limitation kira gigituo ne baba kana waganu wa baba gutire riu mundu aroraga atiriri baba wanyu no akorwo ndari na kanyamu no we no agire kanyamu ciana ciaku ni cioka cia gukira gutire kirumi mucio no ugiuka baba wanyu ndari kanyamu nawe wage mwaciake muciaro muthine gutire ungiruta uri ungi ndutu kweri undu hari no ndu kwanyu no ungiona ciana ciaku ni ciatikirika ni cianja kurathimwo itinathi meng'ari-ini itithari macang'ai-ini hatire kirumi uguo ni wega muno mwana wakwa kirumi kiu kia limitation na ruciaro rwake ati Biblia yuga ngarathima ruciaro rwaku na ruciaro rwa ruciaro rwaku nginya rwakana that's it no ungiona kuma hari baba wanyu ni thina mutheri baba wanyu ni urari na indo no indo icio ciothe kuma kwena inyuĩ nĩ mwathirire kiu nĩ kĩrumi kĩa mũciĩ ũcio mũthuri ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na indo aca agiaga indo nĩgetha atigire magai utonga waku ndumenyekaga na kire wagaira ciana ciaku kire gikario ni tucukuru twa muthuri uyu niho utonga waku umenyekagira uguo mwana wakwa gutonga angire ndiagirwo ni kumuiguira wiru ndwagire kumuiguira wiru wagirwo ni kumukenerera ni signs ya kuonania muciĩ ũcio ndũrĩ na kirumi ni murathime muciĩ ũcio ndũrĩ na kirumi that's good nonyita no ngiona we kwanyu no we indo ati we kwanyu no we indo hena question mark na nema tukorwo ringi twaciaritwo ihi ta ithano kana mugwanja na yangi ni kurithia marithagia niwe mariaga muhuko waku Danieli wito yes hena kaundu thio hoya thie maru-ini ma Ngai umenye ni kigi korwo kwanyu ni kuri kiundu gitanitio na maritwa nwanyita kindu gitanitio na tiri kana kiundu gitanitio na guka kindu gitanitio na guka nwanyita yes kana guka wa guka yes maundu maigana
kindu gitanitio na maritwa kana kindu gitanitio na tiri kana kindu gitanitio na guka. Yes. Icio nicio irumi iria cininaga mucii. Yes. Tiri. Wanyita? Tiri wa kwanyu ri nigetha baba wanyu awone ri kana guka wanyu awone ri wonetwo atia? Uni kuramata wonetwo atia? Wonetwo atia? Tondu muonere bado no umurie. Ni ukumuria. Tondu wakonde kuya ayite hari andu makaire na hari andu makayaga. Wanyita? Wakonde society re mekite society ni gwaitekire thakame maybe thothaite ni hena thakame njiteku thakame yo iriaga andu acio othe a mugunda. Teke gutaririe na ni sorry tondu kaundu gaka nige kuhutia mundu na mundu ucio ni njui ni akoragwo akinjerorera muno. Ni disclaimer ndekira. Ni disclaimer. No reke tukarie tondu ni hari ngubundithie uhoro wa mugunda uri ya mundu. Yes. Ndikaraga ngongu andu hetagwo Zambia. Kenivik. Handu hau twikaraga hetagwo Kenivik ri kana scheme 305. Hari andu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 hari family 10 marutaga thirikari-ini wira thirikari-ini amwe mari a KRA na amwe mari a KRA, most of them mari a KRA andu mari na indo makigura mugunda umwe ekanga 5 cigicoka cigitinagio in plots. Nyumba icio ciothe ciakitwo na style imwe, meaning ni fundi umwe wakire. Ciothe cihiana ta iria cia buruburu, cihiana kana ta iria cia kwina nyumba cia muthemba ta ucio iria ciakagwo ici ciakagwo cihianaine no ni individuals makaga ti kambuni ya kambuni ni individuals. We urakire ri uracorirwo plan rehe plan na makire miaka ya 80s tireu mwene mugunda ucio ri niho mbirira ya ithe yari na niho mbirira ya nyina yari na ni eri ndakanendie mugunda uyu na aria mwagurire mugunda uyu ni merirwo ino ni mbirira na mugunda uyu wina kirumi no tondu mari na mbeca ri cia thirikari iria maiyite ri magithi kuria mbirira icio magiciaragania makigura mugunda na magiaka. Mwendia wa mugunda to ni mwana wa muria watigite kirumi ri mwanake ucio aguthirwo ni muithikiri. Na imagine aguthirwo ni muithikiri o riria ariho mbeca icio aguthirwo ni muithikiri agikua. Muthenya uria arihirwo mbeca icio aguthirwo ni muithikiri agikua. Mugunda ithe ndwagituika wa andu aya magitinangeria buroti. Andu acio othe uguo mahiana ri ndiko magweta maritwa no andu acio othe nyumba 1 number 2 number 3 ni ndaikaraga tondu kuria ndaikara ni gukombora ndakomborete before riu thiete gwakwa mucii ucio no yu haha no yu ungi haha no yu micii yothe gutire mundu utakuithitie mundu kana utarwaritie mundu na cancer. Aya ene nyumba ici aya riu makire nyumba ici gutire ukumwe ni kwa mama moja ruo arakwire na cancer na ukimwi. Kumwe kwa mundu mo very prominent thini wa bururi uyu mukara kwire ni cancer. Mucii uyu ungi mutumia waikaraga mucii ucio thaici ena cancer. Mucii uyu ungi we mucii uyu ungi ni mugethi waikaraga kuo akwire ni cancer. Mucii ucio wa Kianda hau gukwetwo mutumia na ciana ciake 3 ni cancer. Mucii uyu ungi we mwena uyu ungi cancer. Mucii andu ere survive ari mari kuo mari muoyo no ere tu thini wa hau no the mena cancer. Ni kirumi giki ni makanetio. Yes. Makiro tigana ina mugunda ni uri kirumi no ni undu wa mbeca ciao ri makiugura. Mucii ucio wothe andu acio othe either muthuri kana mutumia aingira makwite ni atumia. Na thikiriria ona kuria ndaikaraga riu nyumba ira ndaikaraga mukara ni hingo rathikirwo ni cancer. Yani wakombora no nginya urwarie. Wanyita? Yes. Ni hingo yakirwo ni cancer. Na nyumba iyo ri iri waikaraga mbere-ini iyo ri nake akwire nake mukanike ni murwaru cancer. Iyo the same house. Yes. It produced cancer igire. Yes. From different families. Yes. Eno ege neighbor yitu ri it produced mukingo nega produce cancer. Eno ege next neighbor immediate neighbor wa haha aria tungethanagira rugiri muthuri na cancer. Ni yakwire ni cancer. No ria bari kuo mbere
ucio ungi atanagura akuire ni cancer muthuri ona kire nigetha igurwo yendio ri yendagio yendirio nigetha offset mbeca cioneke cia offset ira thibitari na akiamigira ri aninire mwaka ararwara cancer arakua ni undu wa tiri ogo kwira gatiriri ni mahe maundu matatu matumaga umenye mucio cio niki sigina sign cia kumenya niki sign cia kumenya ni kumenya mucie wina kirumi yes ne tiri number 2 guka number 3 ciana kwa irorete ici cie mbere ciana ni gukwira rugano uthi uguo gucothereria mucie uguo ri ni ukwina ha hena thina na maritwa tondu kuri mucie ritwa karanja ri guka ri karanja etagwo karanja akuire arengetwo kuguru my son ura ndatuire guka nake ni arengirwo kuguru agire na accident agikinywo kuguruke kwa my brother ule munini taguo my sister ule munini taguo wathi kwa tata taguo wathi kwa mama taguo mundu wothe wetagwo karanja mundu wothe wetagwo njoroge mundu wothe wetagwo kariuki aria metanitio na ritwa rindi ria guka depending ari u ari ngati ni atemire mundu kuguru na ni atemire mundu onje nake ritwa riu rigutura riri onju ritwa riu rigutura riri onju one wanyita rege muthuri ari polygamist ari watumia ingi ritwa riu rigutura rina atumia ingi thuti wanyita muthuri u arugaga njohi ya muratina na ni arutaga magongona ma njohi ya muratina yari ya kigongona yes ti njohi ya kwananga ti njohi ya urimu uri kigongona giki ni kuga atia ati muthuri uyu niwe wari na mandate ya kwarahura ngomi tondu njohi ya muratina yari ya kwarahura ngomi ya gwita shosho ya gwita guka ya gwita mundu aria makuire tene nigetha moke matatue thina yes nanyita kana moke meke undu tari mwega kana undu muru kana whatever reason so muthuri ucio wetagwo Danieli ri ritwa ire ciothe cigwitwo Danieli citatigithukanio na njohi iyo cirikaga uguo ciri arevi nicio ikoraga ba cigithugumira andu ba nicio ikoraga ba citiumaga ba cikuagira ba ta ngirathi nicio ikoraga yani they are useless people tondu wa uria wari ho mbere uria wari ho ritwa riria ni rithie etagwo kiria name kiria etagwo family tree na ritwa yes taru ngira family ya in the Bible twe family ya Juda ni ukwona tree yore ya ikuruka nginya hari Jesu ni mari kindu gitagwo premature death othe kuma hari Juda uria atigiro kirathimo ne papa we wanyita ciana cia kaibere ni ciakuire cire nini ici ciahikitie mutumia uyu umwe wanyita wikuruke Manase Ibrahimu wikuruke ukaginya kwe Jesi ukaginya kwe Daudi ciana cia Daudi ukaginya Jesu akuire ge ku premature so the family tree yes na family yo yari ya umaraya yothe kuma kuri Juda kuma kuri Jacob baba wao tondu na shosho wa Jesu ni Rahabu ari mumaraya na ke Jesu ri danatigwo ni kigongona kiu kia umaraya no kia mukora handu ruini ndakwira mumaraya amwira murio oyaga ni wanyoroka muno kio keigaga tondu kirumi getiwe wewe kirumi getiwe wewe actually no ararehero mutumia uma gutharia arakora raini ira yacamania nayo ni weyo ni ya umara mumara no wa muthambia maguru mumara no ramuthambia mumara no yakora ruini haria mwira we ungemenya kiria nguite yes it is true sio nonsense we na sio yes najida so tondu ni kihumo kina umaraya na Musa marakara ni Simon na Levi yes nanyita na ikuru marumiro tondu ni andu aruhio mario andu aruhio ni matondoiraga ciari ciawa nanyita ciari ciawa na andu aruhio ni matondoiraga mundu wothe wa marakara ni atondoiraga
Aika mukania ritwa. Agikau mukania. Unaga ginya thigino iracomoka gucemoka. Huko wewe. Humbo wewe. Maundu maria wonaga ugika. Yes. You matrace. Marakara ni Kirumi. It's a cousin in your family. Nie ate wewe ni kurona marakara nini hiukagirwo. Aca tiwe. Hari mundu withiini waku urahiukirwo. Hari mundu withiini ti Musa wa gwithirie mathani. Ni mundu uria wari na hau. Yes. Simon na Levi. Nio mari thiini wa Musa. Yes. Nwanyita nikio wira gatiriri tondu ni nguragia kiuria gikaingi. Wina miaka igana we? We 50 floor. 50 floor. Ukoro waku no we miaka igana? Ukoro wako? Ukoro azinki gina na miaka 50. Wina miaka 50? Ni no ukoro wina miaka magana mugwanja we? Tadariria hau wega. Jeremia 1 muhari wa 4. Reu atia? Ati ono tana ciarwo. Exactly. Ni ndakuwi. Ona maugaga ati yes. Process. Yes. Ono tana ciarwo. Yes. Ni ndakuwi. Yes. Utanaingira ndaini ya mami wanyu yes. Yes. Ni ndakuwi. Yes. Kumaanisha atiriri mami wanyu atana ciarwo ri Danieli no oikaine. Ni ndoikaine. Ugo kumaanisha atiriri guka wanyu atana ciarwo ri no ndoikaine. No oikaine. Ni manongona miaka. Very true. Very true. Nwanyita. Ugo shosho wanyu wa shosho atana ciarwo ri Danieli ndoikaine. Na kamera no ni oikaine. Na gitena na ni mani ndoikaine. Na nikio kiigaga ni oikaine. Ni oikaine. Na wathondekirwo ni undu wa ihinda riri. Amen. No ge preserve akagwatiriri ni ndakuoire ngikuiga kaheri-ini ngikwamura na ngigwitiriria maguta. Yes. Uguo wa preserve uturite fridge we preserved. Nikio ngoma aturite augite urutwo fridge. Nigetha akurage tondu waigirwo fridge preserve ni undu wa umuthi. Nikio ngoma uhingo ciothe erite mami wanyu ihureu riri gukurwaria murimu. Uta bathi kwenda gitari akironie pressure yawe na iguru muno uni ugucagura gukua kana kuruta mwana. Iyo ni fridge urarutwire baigirwo ni ngai. Ni kweherio urenda kweherio kwe nigetha uke guku uyeyuke ucinwo ni riokwe. No ngai akuhigire haria nikio agwirire I consecrated and anointed you to become a prophet unto the nation. Uguo wa preserve tene ni kuria wakorirwo ukuwetwo mithirimo-ini ya andu nginya riu hari hakinyire. Yes. Uke guku muthirimo wako ugikinyirirwo nigetha uke guku thi wahariririo gwika maundu maria marendekana. Yes. Nwanyita. Uguo ukuru waku ri we wa miaka igana niki gitumaga kaundu gaku ri tondu kuria ndengia miaka ya rika riaku. Nini? Mekuo. No ugethi wiro ni miaka na ite ni ugwitikira. Exactly. Niki giatumire o mage kamweketa gaka woge. Niguo. Ni preservation. Waigirwo guku ni undu wake. Yes. Yes, the only point. Na kuri andu mataigirwo na mataigirwo na matari no undu mari oguo akuihuria na guikaria thina. Oh my na God. Na thina. Matia preserve makorogwo kuo nigetha we wa preserve magatuika ngombo ciaku magatuika arataku magatuika guguthikiriria magatuika ngai ni aguthondekire macambiki athaki a mubira ni 11 ni 11 22 no ni kuri andu eroreri athaki mubira gukira athaki a mubira eroreri mundu ina gita kiigana uguo no ni akota angepatia na hiyo mpira pale apatie ule mwingine hiyo ingekuwa ni bao no ngimwira ringe mubira ucio ndangio ekugwathi atungumanaga naguo no ni oye mubira wega nginya gukira muthaki andu acio mari kuo riria waikara thiini wa thi ino ri ikara gukimenyaga ni andu ari kuratwarana nao kana ni andu reserved ni andu a muthe ni andu preserved yes kana ni andu ni aikaria tondu akacio ni maingiha muno nanyita aikaria ni aingi aikari akugiriria ni aingi we ni utwaranaga na muikaria kana utwarana na mundu wa ruga rwaku nanyita tondu we all birds of the same feather they fly together yes
Uguo nie nawe tutingitwarana wako tuticomoretwo kambuni-inĩ ĩmwe niguo no turihitanagia na ingikorwo ndi wa guikaria ri ndiukaga guthukia mathaa maku na nio metagwo destiny killer ndiukaga guthukia mathaa maku ni tondu ndiri na wa gwika na ndiri na undu assignirwo assignment yaku kamiuraga wamiuraga nako kuria matu iguru ugatumwo ukorio ng'ani areka atia wira fulani ukwamite niki ni ndu ang'ania riu ungiheo warning igiri ithatu ni kugia na replacement nawe ni kweherio oheragio na weheragio na njira njuru ina giconoko tondu wira Ngai ndubati kurugama ndagika nemo ni undu waku kana ni undu wa mundu wanyita kitu nitagutaria uhoro wa maritwa na tiri na ekiru kigita na guka guka aditaminaga atia guka aditaminaga mitugo yake gakinyeria waganu wa maithe nginya ruciaro rwakana waganu watu aria mathuire waganu wao maundu maria mekaga ma waganu maundu maria ureka ma waganu ni makaria mwana waku ugika tha ici umenye ni stoko uraigirwo mwana uraigirwo ugakuwa murigo ucio mehia ma Daudi ti Daudi warihire no warihire ni murwe mehia ma etagwate we wa Thabina nuhu tiwe warihire ni Kanani ni mwana wa Murio ni Kanani wari Murio Hamu na Shemu ni Hamu niwe warihire Hamu niwe wekire mahitia niwe wonire njaga ya baba Shemu akihumbira baba niwe wahitirie tondu athire kunywa njohi niki etigage noi na ciana itianyuite na Hamu ndanyuite Hamu ni kuhitukaga akiona muthuri noi agitengera gwitari angi kai muone dadi goja dana dadi kai ni dadi kai ndona nyoka dana kai nanyita riu akigaithia ciana ici ingĩ cikirega Kirumi citiathire ciathire cikioya nguo cigicoka na thutha Shemu magicoka na thutha makigirira ithe no uyu wonire ri tondu ari thabina-ini na gugituka mundu wothe wari thabina-ini ni murathime ri atene mweke atia ni murathime mundu murathime ndarumikaga mundu muitiririe maguta u aru ingi ndangirumika ono ngika atia no mwana wakwa no akuwe Kirumi giakwa nwanyita kiria ngurumwo gigutransfer kuri mwana mawiko ma waganu ma Daudi maikeirio ciana Hamu tiwe wahetirie kana nino wakuire murigo wa mehia maya nwanyita nikio iguaga Jerusalemu ri ukithoma Ezekiel 16 menyithia Jerusalemu maundu mario mari magigi tondu Jerusalemu ni mari thina muno no matiramenya niki kiratuma mari thina makirwo atiriri kihumo giaku na guciarwo ni mugunda wa Kanani Kanani no ni mundu murume uguo Jerusalemu yakitwo Kanani iguru handu harume uguo gutire hingo hindi hakona gukagi undu mwega atiri undu gukagi mwega agacoka goka number 2 thoguo ni Muamori Amori maria akararia a Ngai nake maituguo ri ari muhiti ahiti mari arogi yani kila gigacienda ni andu acio eri ni mwaki giatukani na tiri haria maikarire ni giko agacoka agakirwa tiri igiko kigwatiriri na riria waciarirwo ri ndwarengirwo gikonyo rurira uguo unyitithanitio uyu mukamate ni maundu maya mothe uyu umekamate nduri hingo ngihihia gutire kundu ngithie na nduri kirathimo ngigia tondu we uturugiaga andu na mathibitari uturugiaga andu na mathina kumaiya no rurira rwaku ruconnectetwo na mami wanyu murogi ruconnectetwo na baba wanyu mukararia Ngai na murogi ucio wa magongona makwa ngoma tiri uria muriri ni murume tondu witanitio na mundu murume aigwa ciana iria muraciara ukumania na hau ri product yothe product kuma tiri tondu kira munaria kira munanyua ni tiri product ya baba na mami na yakwa kurengwo mukonyo bas ira produce forever generation iyo yothe ni yathira aici arogi nikio koraga mundu ekanitha-ini ni muhonoku ni aca no akoragwo ari murogi tikwenda ndakwa kenda aca yonaga mundu arathimoga ni rurira ruria unake arake guteterera na gakari kau oyetwonete cigana si juzi ichia mani ari hana gikari kenene eko riu ndari irima
ndumweterere onake nĩ rũrĩra na hatirĩ mbeca yake mũtunyĩte nĩ gũturwo tondũ nĩ warathimwo tondũ nĩ rũrĩra harĩa aumĩte ikũrĩro-inĩ rĩake ũngĩkona mũndũ ũiguaga wiru nĩ ũndũ wa gacaci ũragũrire si we nĩ rũrĩra nĩ harĩa nyamũ icio metaga ngomi cia kwao no irarandũra tondũ nĩ wa ngurubu ĩyo ya kwendia ũrogi tondũ nyina arĩ mũamoni nĩ mũhiti arĩ mũrogi wanyita na ndũrabatara gũkorwo na mĩthaiga nĩ gwetha ũroge aca ũrabatara tu gũkorwo ĩ mũrogi thĩinĩ waku nĩgetha ũroge ũrabatara gũkorwo atĩ maitũguo arĩ mũrogi just that only that na akakũgwatia thakame ĩyo na rũrĩra rũrũ rũtiarengirwo ũguo wĩ mũrogi ona mũrogi wĩna advanced ni tekinoronjĩ ĩkĩrĩ igũrũ rĩu ta kĩthame gũkũ thiĩ ũgaikare America advance ũngĩona kwĩ mũndũ wĩ America no nĩ mũrogi he mũtumia ũngĩ raheaga story kangĩ gatumia me kũu America ta na ũguo makoragwo mena makĩnina makĩhũra makĩnyarira ciana ciene atĩ umwe aigĩte mwanake ũcio ndendaga kuona nyina ndendaga kũigua andũ ao ndendaga kũinũka mwanake ũcio ndarĩ ona ngari ndarĩ arutaga wĩra gwĩtũma wĩra wanyita mwanake ũcio atecekete kũu no ndonaga agũrire mũtumia ũyũ mortgage nĩ ũrehaga ya nyũmba ya mũtumia ũyũ menake kĩhiki gĩkĩ na nĩ kĩrwaru mwanake ũyũ ndarĩ ndarĩ mũciĩ ndendaga kuona andũ ao mamahũragĩra kamera I don't need that nonsense don't call akĩra mami wao mom that nonsense I hate it aragia ke America keniga no gĩtukanĩte na gĩkũyũ gĩa Kiambu that nonsense aragia acirabaga kĩmũranga no nĩ ũndũ wa rũrĩra kwaria nĩ ũndũ wa rũrĩra mwanake ũcio ndarĩ kanyamũ gake ndarĩ kĩndũ noigua no ahiũragio kĩrĩi na nĩ atumia ta 15 agakurubu kau nanyita manyitaga tarĩu waingĩra kũu Danieli ũkahurio wĩra waku no kũgũtha ndũrũme kahurio ũyũ ũngĩ akahurio na tũbeca twaku wathũkũma tuothe haha mwanake ũcio akauma kũu ta mũthikacũwe nĩ mũthikacũwe no ndarĩ igai agayaga ndarĩ igai kaũndũ kau kanjĩkĩrire na ũndũ ũcio nĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa anake aitũ wathiĩ to rũraya tu ona gũkũ anake nĩ matecekete mũno tondũ mathũkũmagĩra no ũyũ nĩ aramenya na ndagĩka mũthie nĩ agakinya handũ either amũtaminate amũrage kana rĩngĩ nĩ aramenya nĩ amũrĩrĩria mũgwatĩtie kĩmũrimũ kana nĩ amwĩkĩte kĩũndũ tondũ wĩra wake ũyũ ndarĩ na life ĩngĩ atigĩtie nĩ aramenya life yakwa nĩ ĩkinyĩte mũico because of what I'm going through nanyita rĩu gũtangĩgĩa andũ a society mone mwanake ta ũcio mathi mamwĩte na mambe mamũhoere tondũ nĩ kĩũndũ gĩ thĩinĩ wake kiumĩte kwao nĩ macoke we ndangĩhota kwĩrutĩra igongona arutĩrwo nĩ a family kana arutĩrwo nĩ andũ arĩa marona mahĩtia macio mathi kĩgongona-inĩ mamũrutĩre sacrifice nĩgetha ngoma ĩno ya mũndũ mũkoyũ ĩmũrekie tondũ ngoma ĩno ya mũndũ mũkoyũ nĩ ĩrĩa ĩgwa cũcũ yũkĩte ĩkaingĩra ĩkahuria mwanake nĩ gũtũmwo ĩtũmĩtwo wĩra tũhurĩrie ũcio gwĩ kũndũ arathiĩ tũhurĩrie tũigĩre hau rĩu ũgatuĩka agent wa maroho marĩa mathamakaga kwanyu rĩu kũrĩ andũ makoragwo me ma agent tondũ wĩra wao nĩguo ũcio aciarĩtwo arĩ mũrogi aciarĩtwo arĩ yani nĩ agĩthemengo na mĩhĩrĩga twarĩ nayo thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ kwarĩ mũhĩrĩga kũrĩ Anjirũ marĩ agĩthemengo nĩ kwarĩ Acera marĩ agĩthemengo na nĩ kũrĩ ethaga tarĩu kwĩ mĩhĩrĩga ĩtagũranagwo na mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩngĩ mũno ethaga matigũranagwo ti mĩhĩrĩga mĩingĩ ĩtĩkagĩra ethaga tarĩu Ambũi tũtigũranaga niĩ ndĩ Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ tũtigũranaga na ethaga tondũ nĩ harĩ Kirumi meaning na he kaũndũ ngwenda gũgũtarĩria hau ũngĩkaigua nĩ kũrĩ mũgambo tũtigũranaga na ethaga gwitũ gũtingĩragwo nĩ mũndũ wĩna mĩthaiga
ndukanatishe ni kwari mithaiga ni kwari nikio kwario ni mena experience yayo ucio ri yes wario tondu ni kwari na ni moyo uria ikaga na ni kuri na experience yes na ni moyo uria guthiaga na mbere yes riu aria mekerire kiundu kiu language kiundu kiu mekerire nigetha ma contain anyita mekerire nigetha meke atia ma contain undu ucio ndugathi na mbere in short hey nindakuhekerera kiega wahekirira kiega na no nyende ngurie kiuria on behalf ya mwiroreri hekigo waririgia bata muno na hare thuthai na koriro wa maposto undu ucio ni ugiete andu muno na ni ngenire muno hakwa ati ni ndi Danieli na mwanake wakwa ati ni njagirwo ni kumenya Mucii utari Kirumi mwanake wakwa ni atonga kungira kana ciana ciakwa itonge kungira Mucii ucio nduri Kirumi haya ni ukoraga Mucii ringi ri tuciaritwo twi ihe mugwanja no umwe tu niwe watonga athikiriria na ringi ona ni last born ithu ari akuru tukorwo gicagi no kurima turimaga uyu woka Mucii ri tumurongoragia ta Ngai he kaundu unjirire wanjira atiriri no nginya hakorwo he kaundu ucio wona Mucii wanyu noguo wena mundu umwe mutongu hari kaundu tundu tutatu yes either mwana ucio tu wa Mucii ucio kana ritwa riu etitwo ni riari indo nwanyita kana hari kigongona kingi ena kio we mwene binafsi ati either mwana ucio tu wa Mucii ucio mwana ucio no akorwo atari wa Mucii ucio guciarwo number 2 ritwa riake ni rimuheithitie favor ni rimwitikiretie ongerora mundu etagwo Ngugi ongerora mundu uri etagwo Ngugi ni mutongu ongerora Ngugi ciothe ciena indo ni ritwa rimuheithitie indo guo ritwa no rikuimithia indo na no rikuheithia indo kana ya gatatu ena kigongona kingi giake gitari naya ina waria ukoraga riri ona ringi ti kigongona ona ringi ti ritwa wakoraga tu ciana ni cia nyina umwe no matiendaga kuona uri ungi na kindu ni wiru acio ni arogi definitely ni Mucii uciaritwo kigongona-ini kiorogi ati wakoraga nginya nyina ndararaniria na ciana ona nyina aigua murio ni aragurire ng'ombe ukaigua ati aragura ng'ombe guku ndi guikara ai guku ri aragura ng'ombe arambire guthi kugura ng'ombe handa rore Mucii uria guikara Mucii tutura haha nginya ndire kamurengeti Mucii tuturaga haha ona ndire naki acoka athi kugura ng'ombe amirehe guku riu tumionage guku nio ndirihumbagira kana nio ndiririaga kayo no iguthira ucio ni Mucii wina kirumi na riu miario yario ni mami ucio ri miario ni rakuoniria kiria aciarite ni rakuoniria ugikaigua mutumia ucio akonegena ucio ni thumu ucio ni poison ni python ni dawa ni kire rarekereria ni thumu irarekereria na riu ri solution ni kigongona ungimenya ta riu ri Ezekiel 16 verse 1 twagutariria menyithia maundu menyithia Jerusalem maundu mario mari magigi uriguo ni kuri na kumenyithio wanyita ni kuri na kumenyithio hena kihonia uguo marikia kumenyithio ri ukero riu ri ungithoma verses 7 8 and 9 ni utwa ati ndwatunganire na mundu ungikwira maundu maya uguo ni ubatie gutungana na mundu ungikwira maundu maya wanyita waiga ikoroka hau ni gugatiriri Ngai ni aheanite solution na hau kianda uria wagirwo ni gwika na uria makire nigetha magarure nigetha maundu macio kana Musa dikane Jeremia ni higwa Jeremia kana higwa Nehemia either one of them Musa mugambo uria waritio iguru riake ni wokire ugikanjwo kirumi kiu ni giekire atia ngeheririo uguo ni kuri kweheria kirumi na kenja besu riria onire ritwa riake ni rirehire rina muno rina maithori ni athire kuri Ngai na kira Ngai amucenjerie ritwa athire na igongona maundu maya mothe ungienda kwemeherera
mundu athiaga kuri ndungata ya Ngai na kigongona nigetha rurira rwaku rutigithikanio maundu maya mothe makuwetwo ni rurira rurira peke yake niguo ni rurabata uguo ni rurengagwo nginya mundu munene ona mundu na miaka 90 no turenge iyo ni point njega muno wanyita hena solution Kirumi ni kire solution mugambo ni kure solution king'oki ni kire solution gutire kindu getari solution tariwo gikoro guka wanyu etagwo Danieli na niwe watigire mugambo wanyita heburi etetie tucaragia mwana wetagwo Danieli kiu gietetio agatwara akaneo agakwirwo akero twira mundu uyu mata ni mwana wa miaka 3 agutwira mata ukahona ndi wira wa kaundu kau akahona ni uguo tondu uria ni aria nikio kwiragwo mundu ndakuaga ni uhoro wa ma akoragwo ari o muoyo ni uhoro wa ma tari mundu gwitwo Maina Njengari ithe ndaraceirie munyina niko mararacirie nanyita riu thiini wa muhirega witu tondu maguranite gwitu maguranite kwa mbari ya Njoroge mbari ya Njoroge riu niyo guka riu ri tondu nyina Maina na baba ni sister na brother nyina Maina niwe munini etagwo Wangui baba riu akaumite baba thutha you are cousins we are first cousins riu ri andu acio na maria heanikirira miaka yothe ni hiko maragurire nyina Awena ora kigo tari gukimanyenya niki ndikumanyenya ona maria heanikirira ni hiko maragurire nyina na niki hihi ni umanga na tigukirigo ucio ni umanga ucio arafa ya ituri ndikimure muciana ndu ara mari aria ni athuri atene andu matenda kuigua na matienda na menda urenda mbori cigana na cikihuire ku hau rori mweyohere mbori athuri acio no ndu wa kurakara makaumagara magikatia makauga ni ugatucaria makwa ni wekatia mundu ri ugirwo ni cocو na akiuga ona koronga korwo ndeirima wanyita cikaneyo na korwo mwanake wa mbere wa cocو etagwo Ndurani na ingigakorwo itari kwo tondu gukania kwite mbere ona ingigakorwo itari kuo cikaneyo Ndura we riu reke nguonie mbica ndika mbica na ikia kindu riu meine werunga ngania toka ije nenda kwaria na thu ni nyambe yo kaida jarie na thuri mwengerire gukwate miaka iyo yothe ri muraturaga ku athuri magakiuga riu iyo ni thinjo na no ho kwendaga onawe alla ndio mekwenda mukwenda maingira hau na no igone athuri age ni marethinja kana mburi 10 ni guikara na mwana ene makakona riu mokete menyihetie riu ni nake riu ni nie ndiranyiherio riu ni to process ya ruracio nditamburaga ona kone gacagua akore ne gathuri keho kanyire ka Murang'a kuria mukaumite na ndiko gatwitwo gaciamani kaigongona riu atapiga magoti kana kahika angikeho ari vice president deputy president eguturia maru tondu uguo niguo kugitwo hau ni hega muno uguo niguo kwiritwo na niguo guthiaga na gutiri undu murugirire uhoro wa kuracia it is biblical ifuku-ini ria gucokerithia maathani next time ukadirikania tuthome kuracia na kiria kiracagio na uria kuracagio na mburi iria irutagwo na indo iria ciothe irutagwo na uria ithinja na process nginya guthinja ni ngauka ifuku-ini ria gucokerithia maathani ni ngoka ni tugatariria one na tugathoma line by line nigetha aya marahingwo makiragwo ucio ni ungoma nie ndingeruta ni ndarutirwo ni Jesu ucio witagwo urimu na undaka tondu kuma athuri aria tene a Ibrahimu ni maracagia na Bible-ini na ni tugoka tuthome uginya uria mburi yathinjagwo na nyama iria kuria yaneanagwo nyama yako yathi kwa muthuri kwa mutumia uria yagayagwo tugoka haha tukamigaira haha tukamithinjira haha umira atiriri magakorwo na karamu na karatathi mone kana kuria mathiaga gwitio na guku Murang'a tondu athuri a Murang'a nio oru muno ni ndaguranite Murang'a
baba thire na kiherehere Nĩ twagĩũka ĩ. Rĩu tũtiagĩũka kũgũranĩra mwanake. wewe riwa muthuri tarugama na iguru akirugama muthuri baba ni tuthuri turia twari tumanga kirugama na iguru akirugama hindingi kireka ni arutete mburi ya kiama kauturaga maundu macio kiro ndutumie kanua kau gaku no we nĩ innocent ndana rĩu thimirwo takanyitĩra na gĩkinyio nja na nĩ twarutire mbũri nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo no nginya te mbũri igana igĩrĩ tondũ wa gũthiĩ kũrũgaya ũthoni ndũthiaga kũrũgarũgia mũhahe kana kaingĩ nĩ ũthi wĩrwo nĩ ũthi wĩrwo tũgĩka ũguo ningĩ tũgĩtiga rĩmwe my brother twathiĩ rĩ tũgĩthiĩ kũmũracĩria tũgĩcoka tũgĩkorwo twĩna mbeca iria twetirio tũgĩkorwo itirĩ igana tũkiuga tondũ tũtirĩ nacio nĩ tũgũcoka rĩ ikarai na ici matiũragia nĩ ciake matingĩkũria ũguo Amerika na ici makenaga mũno tondũ icio nĩ mana cia gũthiĩ kũnyua hau ikarai na ici nũngĩaga gũcihe rĩtwa nĩ njũranago icio ciĩtagwo njũranago ũragĩkorwo nĩ mirioni rĩu tũrathire na mũhaĩ twathigĩte 200,000 no mũtiacihete rĩtwa ithe wa Kimani akiuga nĩ watigĩte mbeca mũciĩ ũyũ cigana 200,000 ciarĩ ciake raugĩte njigĩrwo ciĩtakĩ no ũrĩa mũthuri ugaga ige indo waciĩtire atĩa tũtiaciheire rĩtwa no harĩa tuonire ci moko-inĩ mega icio rĩ ciakĩrĩ moko-inĩ mega tondũ nĩ twakĩhũthĩrire ũrĩa wahũthĩrire ndarĩ gũkũ ĩ rĩu nĩ ũgũthiĩ ũmũcarie mwaranĩrie nake no nginya iheo rĩtwa no nginya ũgĩtiga mbeca kana ũgĩtiga mbũri nĩ mbũri ciararagio wacitigaga mbũri na ũgatiga mwanake wa kũrĩithagia mbũri icio tondũ ndũkĩrĩ mũndũ waciarĩte hau akororagĩra na nyeki ĩrĩa ĩkũrĩa kũu nĩ ũkarĩha wanyita na mbũri ĩyo wagĩkorwo nĩ yathire ĩkĩrĩa mbembe kwene nĩ ũkarĩha na ĩngĩhĩtia ĩciarĩre kũu nĩ ũkarĩha tondũ watigĩte rĩmwe na rĩu wakora cirĩ igĩrĩ no kaĩ kweri ũgĩkũyũ rĩu mũritũ ti ũgĩkũyũ ũndũ ũcio wĩ Bibilia-inĩ nĩ Bibilia na nĩ tũgathoma twathi Kĩrĩnyaga tondũ Kĩrĩnyaga nĩ ndĩrerirwo ndikũhunjia rĩu nĩkĩ kũrathiĩ na mbere nĩkĩ twathire tũkĩandĩka marũa ũrĩa kwandĩka twarĩ nawe tũkĩandĩka marũa ma OCS agĩtwĩra tũthiĩ gwa kĩwanja tũgĩthiĩ gwa kĩwanja tũkĩheo kĩwanja tũkĩhũrĩrwo mũhũri nĩ sports minister government ya Waigũrũ tũtirĩ na thĩna nayo Ngai amarathime tũthondekeire wega tũrathiĩ OCS nĩ mwega nĩ agĩtũrĩkĩria agĩtwĩra rĩu thiĩ tũkahunjia OCS kwaya nĩ mũhonoku nĩ mũrata waku Kĩmiti nĩ mũhonoku na akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngoka kũina tondũ nĩ mũini nĩ ngoka kũina na nĩ ararũa na njohi rĩu rĩ ira nĩguo ndĩretirwo ndĩrarĩ mahoya by the way ngoretwo mahoya nyonirio kĩambatia cukari atĩ namba ciaku cia thimũ na kũhoya mũno ũria thĩ ng'ima nĩmegũkwĩra atĩrĩrĩ tũtiĩrĩga waro ingĩ na kũhoya mũno rĩu rĩ gũretanwo ndĩratũmana ũratuĩka atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa itarĩ kĩigua tondũ nĩ ndĩraikĩirie marũa macio president mwenyewe twendete kũmũria kana nĩ ũheanĩte rũtha atĩ kĩrĩa kĩatũma macemanio wakwa ũkanjwo rĩ letterhead ĩrĩa ndandĩkire rĩ marũa marĩa ndandĩkire matirĩ na rogo ya kanitha but I don't think that ĩyo no ĩkorwo ĩ issue tondũ na andũ arĩa mahunjagia gũkurusĩndi barabara matikoragwo na rogo kana andũ arĩa tarĩ ũgũrũki number 2 atĩ ndinaheana doctrine hunjagia ũ na haha igwe wĩte reference crusade Christian crusade meeting uguo already we mwenyewe akiandika andikite Christian crusade uguo doctrine ni already ni amiandikite we mwenyewe nĩoĩ rĩu nĩ ndĩmabũrũgĩte
na niĩ ndĩramerire ndirokĩte kũhoya nĩ ndikatũkĩaria haha ti marũa tũrahoya tũrathiĩ kuga gũtikũnyuo njohi nĩ ũndũ wa ciana no nĩ tũgũthiĩ obici-inĩ ciao kũmera twĩ gũkũ no ti mahoya tũreka atĩa na gũtirĩ mahoya ndĩrahoya na gũtirĩ twathire kũmamenyithia nonire marũa marĩa twandĩkire kũma uniform we just inform kĩrĩa twathire kũhoya no kĩwanja tondũ kĩwanja no gĩkorwo gĩgĩthakĩrwo mũbira gĩbuata watho wa kũhoya ũrĩa wĩkuo na tũkĩthi tũkĩrĩha na magĩtwĩtĩkĩria gũkũ ciĩcia gĩtwĩra atĩ gũkũ nĩ kũrĩ na thigari nĩ tũkamũhe thigari no thigari icio nĩ irĩhagwo tũkĩmahe kamanjĩka kao rĩu ithiĩ rĩ mende kana matiende no nginya tũthome ndĩramerire atĩrĩrĩ no nginya tũthome niĩ njĩra ĩrĩa mĩngĩmakia mũno nĩ ĩrĩa njerũ makĩte tondũ ndimiũĩ ici ingĩ nĩ ũciũĩ borithi rĩngĩndisha biũ nongererwo ĩrĩa ĩrakirwo njerũ n'ici ingĩ ciothe gũtirĩ itoĩ nonyita na makao marehete thigari cia Uganda ti cia Kenya makao no iria njũĩ cia Kenya rĩ Jesu no nginya tũhunjie amen tũtiramũhunjia mũthenya macini nĩ cikũrũkire ũthũ rĩu nĩ maragĩtũgirĩtie nĩ twagĩa na kaũndũ ũrĩa watũkomborithia cia mbere nĩ araugire ndegũthiĩ tondũ nĩ kũrĩa na controversy Ucio nĩ twate mbeca nyingĩ no Ngai nĩ ekũrĩa Ngai nĩ egwĩka ũndũ mũcemanio nĩ ũgũthiĩ na mbere no nginya arĩa ndacoka ndeka ũtuĩria mũnene mũno githĩ nĩ andũ a njohi na mathendekia na andũ a ndawa nĩo marathire kwĩ security team ya sub county security committee ya sub county marathecwo mũndũ kĩndũ marero Mucii nĩ mũkora ndagoke gũkũ aroka kũgiria njohi nĩ anyina marĩkio gũrĩa maronie marũa nĩ mandĩkwo rĩ rĩo gĩkinye Kĩrĩnyaga tũkuone weto nĩ wogiũkaga ũgeka rĩ thiĩ ũgeke rĩu twĩkuo nĩtwauga ndũkũhunja njohi nĩ anyũkwa ndĩramĩra atĩrĩrĩ maitũ ndarĩ anyua njohi no kũu nĩ ndĩrahunjia na mũke hĩndĩ ĩrĩa tũrarũa mbara ciana citũ ũguo kũrĩ andũ matangĩenda mwana ũyũ witũ atige kũnyua njohi kũrĩ andũ matangĩenda ndawa tondũ Kĩrĩnyaga nĩyo leading nĩyo ĩtongoretie thĩinĩ wa Gĩkũyũ na ndawa cia kũrebia na njohi na ũthendekia nĩyo LGBTQ rĩu niĩ kana nĩ gũthiĩ kuo rĩu nĩ kuo ũrorete ndathi kuonana na DCC etagwo DCC etagwo CCC County Commissioner CC etagwo CC County Commissioner nĩndamũhũrĩra thimũ ndamwĩra ningoje nakuja damulia una cancel mkutano ajulia najua please nakuja mwalie lakini ujue nataka tu kukufahamisha mashini nimefunga kwa kiwanja kila kitu nimeweka tayari kwa kiwanja na lori yangu inazunguka kwa hiyo inazunguka huko Kĩrĩnyaga na nisisikie mtu anasubutu kushika kitu yangu ni kwa ndio Kĩrĩnyaga na tũnyitĩrĩre na mahoya nĩ bũrũri ũyũ witũ wothe wa Kenya mũtungatĩri biũ nĩ wega tũmũ-support mutha oyagwo moko na igũrũ nĩ Elijah hĩndĩ ĩrĩa mbara yarũraga mũno moko marũgama nĩ moragaga andũ mũno na tũngĩaga kuoya mũthuri ũyũ moko na igũrũ ũira wa ma tũkorwo tũkĩhia tondũ ciana citũ nĩcio irathira na no nyende tu njokerie ngatho arĩa othe matũnyitĩrire ũhoro ũkoniĩ gĩthomo gĩa Kĩrĩnyaga na nĩ twamwĩrĩte tũma Kĩrĩnyaga nĩ tũrathiĩ Moro tũma Moro nĩ tũrathiĩ Gĩtarĩ nĩ tondũ wa maũndũ maya mothe ma njohi na nĩ ngwenda kũririkania andũ arĩa othe matũ-support-ĩte nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Kĩrĩnyaga andũ a ciringi 80 andũ a ciringi 50 andũ a ciringi 30 andũ a ngiri ĩmwe ngiri igana na nginya ona thaa ici no ciraingĩra tondũ kwanja atumia maraigua njohi ndĩgũthira Kĩrĩnyaga ũira wa Ngai witũ amũrathime mũno tũthiĩ na mbere na gũtũma nĩ tũragire na problem ya macini kidogo ile yatuhete macini wewe ciero nĩ njũranago 1.8 no rĩu nĩ tũretha mbeca nigetha tũrĩhe macini iria tũrĩkĩtie kwa batha ici na nĩ njũĩ no mũgũthiĩ na mbere na gũtũ-support na nĩ mũkuona na tũgakorwo twĩ live nikio Kĩigaga na Saimo K na Bethel Clouds TV tũkorwo twĩ live na Ngai amũrathime namba no ĩrĩa yakwa 0722 239 555 hũrĩra tu na no nyende tu ũtũme tu kiugo tu kũrĩ Ngai
ndathie bara-inĩ kĩgongona kĩritũ niĩ ndirambure muginya borithi aca nĩ kĩgongona nĩ kĩgongona nĩ rũrĩra no ũngĩthiĩ handũ wage kwarĩrio menya ndũrĩ ũrahutia ho very true nĩ tũhutĩtie sacrifice yaku nĩ hutĩtie na Ngai wa muoyo akũririkane ritho rĩa ũru rĩtikanakuone ngoro ya ũru ndĩkanagwĩcirie matũ ma ũru matikanakũigue ona meciria ma ũru matikanagwĩcirie magũrũ ma ũru matikanagĩe na ũhoti wa gũgũkinyĩra Ngai agũteithie ngũgũtigana kiugo kĩ thĩinĩ wa Joshua aragia atĩrĩ have I not told you ndiakwĩra uthie na mbere na ndugetigire na githĩ ndiakwĩra ndi hamwe nawe na githĩ ndakwĩra ona thũ ciaku itigũkũhota have I not told you do not be afraid nor be dismayed for I am with you amen wa moyo agirocera nawe nginya ruciaro na ruciaro na kũngĩkorwo tĩri waku nĩ ũkoragwo kĩaria kĩnyume na mũtũrĩre waku kĩnyume kĩu nĩ ndagĩkanja kũngĩkorwo harĩ rĩtwa rĩaragia kĩnyume na mũtũrĩre waku nĩ ndagũkanja kũngĩkorwo kũrĩ na mũgambo waragia kĩnyume na mũtũrĩre waku nĩ ndagũkanja Ngai wa matu igũrũ angĩrokuonekanĩra thiĩ na mbere na kũsupport na mahoya thiĩ na mbere na gũsupport na financially nĩ tũrabatara mbeca ndirĩ ndamũhoya mbeca no rĩu nĩ ngũmũhoya mbeca tondũ mũcemanio ũrĩa twerire Ngai no nginya wĩkĩke mũthĩ rũciũ na 19 20 21 we must na tutiragũa ndirĩ ndakorwo ndĩna Jesu etagwo nĩ mũnene wa ita Jehova mũnene wa ita ita rĩa kũruga ũcũrũ niĩ ndĩ Joshua na nderwo nyingĩre itũra na ndikaigue guoya tondũ Ngai hamwe naniĩ na ndathiĩ kũu rĩ ndinatũmũthiĩ ngamahoere ndatũmwo tũthiĩ mbara ya kũmomora na gũtharũrania magongona mothe makwa ngoma Jesu wa igũrũ akuririkane amen namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witũ amũrathime asanteni